Itũra-inĩ rĩa rĩrĩ rĩa Milimani gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo ndundu ya athuri a kĩama kĩa MA matũnganĩte na gũtabania igongona rĩa kĩndũire hĩndĩ ya kũhingũra wabici njerũ ya kĩama kĩa Jubilee Naikuru. Athuri aya makĩgĩa na ngwatanĩro ya hamwe kuma kũrĩ aruna ao kuma kĩama-inĩ kĩa DCP na kũiga keheri-inĩ ngũrani na wĩirano wa ciama kũrũmĩrĩra ũrũmwe mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro. Ithuĩ twarũrũnganire bũrũri mũgima twĩthi tũkĩnengera Muigai wa Kenyatta president witũ Muthĩgi, na Muthĩgi ũcio tondũ nĩ wa thayũ nĩ arakindĩria arauga nĩ kwenda bũrũri wothe ũgĩe na thayũ, na arauga kĩama kĩa Jubilee ti kĩa mbara. Ithuĩ twĩ haha na tukanĩte ithuothe tũrĩ a Jubilee na andũ a DCP andũ othe me haha tondũ nĩ athuri a kĩama arĩa twatwarĩire Uhuru Muthĩgi tũkĩte gũkindĩra thayũ ũcio na tukauga Naikuru na tutikwenda mbara. Turatũire tũtarĩ gwa kwarĩria ta jamii ta family ya Jubilee, tutirarĩ handũ turaragĩria na rĩu nĩ tũgĩte handũ ha kwaragĩria. Kũringana na mũthuri ti Mũrĩithi wa Wambũgũ, arauga wabici ĩno njerũ nĩ kĩonereria kĩa ngwatanĩro njerũ rĩu athuri aya na kayo kamwe magĩkindĩra ũrũmwe gatagatĩ-inĩ kao makĩenda ũtongoria wa kĩama gĩkĩ wabici nene kũmahe mweke wa gwĩtwarithĩria wabici yao na mbere. Tũgĩte wabici ĩno ya Jubilee o ĩrĩa Jubilee twĩrĩte ĩtongoretio nĩ mũgathe witũ Uhuru wa Kenyatta, na nĩ tũkenete mũno Karĩmi ũkinyĩre o hau. Jubilee nĩ kĩama kĩa andũ othe, ona kana umĩte Western, arĩa maumĩte Gĩkũyũ-inĩ Central, andũ othe moke tũzidi gwaka kĩama kĩa Jubilee. Wabici ĩno ĩhingũrĩtwo na kũneana ũtongoria wayo kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Naikuru James Karĩmi. Na gũkũ Naikuru nĩ twĩmenyaga andũ arĩa mangĩtongoria Jubilee, kwoguo no guo kũrerirwo nĩ mũnene atĩ gũtirĩ kũreherwo andũ, gũtirĩ kũimposerwo mũndũ. Ithuĩ nĩ tũraugire twaunga Uhuru wa Kenyatta mũkono mia kwa mia. Na angĩkorwo inyuĩ mwe kũu igũrũ mũreciria atĩ nĩ mũgũka Naikuru gũtũbanga, nĩ mũke tũmũbange. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.